Kuringana na murugamiriri munene wa ruhonge rwa KTDA David Shoho, macani muthemba wa Orthodox nimonekete kwendeka muno thoko-ini cia mabũrũri ma nanja na thogora wamo uri iguru. Macani ma Orthodox ni magite demand muno thĩinĩ wa world market. KTDA ni twigite expert na horo wa guthia macani ma Orthodox. Macani maitu ni marendeka muno especially kuria Russia na Iran. Na demand ya twinayo ya macani tutirahota ona gukinya 25%. KTDA irabanga kugathika mitambo ino ya Orthodox ithĩ-inĩ 16 na thirikari nĩ iheanĩte ciringi mirioni 800. Macani ma Orthodox twaro analysis ya twinayo ni marathie nginya excess ya $4 per kilo, na macani mangĩ makwa average moka $3 nginya $2.5. Gĩthĩ-inĩ gĩkĩ kĩa Ndarugo mũbango ũyũ ũratanywo gũkorwo ũrĩkĩte na ũkambĩrĩria gũthĩa macani ihinda-inĩ rĩa ciumia 36 iroka. Mũrĩmi wa Ndarugo na Theta ni agunĩka tondũ one project ĩno tuhetwo nĩ thirikari hena kĩndũ ĩtuhete na ĩgatuongerera kĩrĩa ithuĩ tũrĩ nakĩo nĩgetha tũhote kuona macini ici. Twina factory icio cirakoretwo na macani macio malaini cia Orthodox mena ciringi 5 igũrũ matweka average ciao cia bonus ndegatwe gũtaru. Koguo na hingo ĩrĩa bonus ĩrĩka kwanĩrĩrwo nĩ ũrĩkora factory iria cina Orthodox nĩ gũkorwo ciĩ mbere. Ũhoro-inĩ wa magetha ma macani, Shoho arauga nĩ mongererekete na gũkinya kilo mirioni 117 mweri-inĩ mũthiru kuma kilo mirioni 62 mweri-inĩ wa gatatũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.